nyinyi msikuwa mkipigana. Mũmbunge David Gĩkaria akiaria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩorĩtie rũhonge rũrĩa rũramataga thogora wa maguta ERC rũkorwo rũkĩheo mahinya ma kũramata thogora wa thitima, kuona atĩ thogora ũyũ nĩguo wamũranagia mathogora ta mairio o hamwe na wonjoria. Kenya Power leo wakiamuka wanasema unit moja ni kiwango fulani. Kesho wakiamuka wanasema ERC kazi yake itakuwa ni kurudisha chini. Tumesema hapa hii stima Kenya Power peke yake ndio wanapeana. Kwa nini tusilete watu wengine ambaye watapunguza bei? Oho mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri augĩte enji a ndogo ya gũthondeka thitima GDC matirĩ magĩa na gĩikaro na aikari a kaunti ya Naikuru itemi-inĩ rĩa kũmenya ũrĩa aikari aya mangĩteithĩka na wenji ũyũ o hamwe na mathĩna marĩa mangiumana na ndogo ĩno. Kama hapa inatoka moto na ni kweli itatoka moto, tunataka industrial park hapa ili tutengeneze viwanda. Hiyo ndugu yangu anasema ya nguo, ya ngozi, vijana wetu wapate kazi kwa hiyo factory hapa. Oho atongoria angĩ nĩ maugĩte hena bata aikari a itũra rĩa Naikuru makuruhanio thĩinĩ wa bodi mwanya mwanya cia kũrũgamĩrĩra wenji wa thitima mwena ũcio, makiuga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtigĩrĩra aikari nĩ makinya mendekithia mao thĩinĩ wa kambuni ici. Meona kuna commissions na board kama 8 ambaye ziko proposed na hii bill. Mi naomba hii sheria ikuwe very clear and very practical to the last detail, ya kwamba hao maboard members wote ijulikane ya kwamba watatoka mahali GDC iko. Hatutaki kazi ya hostman peke yake. Sisi hatutaki hiyo. Tunataka kazi ambayo tutakuwa MD, tutakuwa shareholders, kwa sababu tukianza hiyo textile hapa hata nguo itakuwa bei rahisi. Mitumba kila siku tunavaa. Mnakwenda kutoa watu Mero, Turkana, Nairobi, mnawasha watoto wa hapa. Hiyo kwa sisi tukiwa wazazi tunamekataa. Siku moja mtaamuka mkute tumeambia watoto wetu fungeni hata hiyo mioto ikae. Kambuni ya Kenya Power nĩ ĩkoretwo ĩmũrĩkĩtwo nĩ maitho ma bũrũri gũkĩrĩkana ica ikuhĩ nĩ marabatia thogora wa thitima nginyagia ikĩro iria itagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.